ya Embu kuria thirikari ya kaunti ihonoketie ngari 138 ari kuma kuri aria maciukitie na iria andu makoretwo makiigira kwao micie ona gutuika macigeire na macigire na njira itari ya kiwatho angi nao makoretwo makioya migunda ya thirikari na gukorwo makimiyukia tore turatariri ni mwandiki witu wa mohoro Frida Murage. Serikali ya kaunti ya Embu ni honokete gari 138 kuma kuri aria maciokete mugaro wa watho. Ni honokene ukinyaneirio uteithuine na ruhonge rwa gibururi rwa Intergovernmental Relations Technical Committee kuria dagitari Paminas Nyaga akineana ngarisho kuri munini wa gavana Kinyua Mugo oigite ati itua riu ni rigutuma ngarisho cihuthike wega hari uheani wa utungata. Mwaka 2013 kanjo siathira kugioka revolution kaunti kanzo maukire makeini heriti ngari icio na makro ni makro nacio na magitu magira itia isiao kutrao gatrire ngari icio itana isiao igakorwa kwi mundu warenga nire ngari iyo mundu wavesa nire ngari iyo mundu wosire ngari iyo akithia kiga wake kana akithia vandu vengi ngari icio nicio turauga ni sia kaunti turauga andu acio ni merwe macokie ngari icio. Nega augete moroto wao ni gutethirira kaunti citiganite kuona kindu cia thirikari iria cire mokoine ma andu akiuri atongoria marutithania wira na aruti wira kuma ofisi citiganite gutethirira kuhonokia indo icio ni gucicoke kuria honge cia thirikari ta NTSA, KRA na ingi cikunyita itemi hari gutethirira kaunti cicoke kiria kiri kiao. Kuria makwenda utethio na macaria utethio kuma kwi andu a NTSA kuma kwi anjaratisi na makiragwa kwi na group ithondeketwe ya gutethia kuruta wira ucio koguo gutegaga kugia na gitumi kia ngari icio irege gucarua. Nyangereire ati ni marerutanirio niguo kuona ati ni marathamia indo icio iria cirereka gukorwo cia mawira matiganite akiuga ati ni makoretwo na unyitaniri wa muingi na makiria rugendo rwa kurumirira watho na gukorwo kuri watho ati indo icio na muhaka irumirire mawira maria mabatie. Tucokete ringi kurumiriria transfer ikonenie na maundu ma activity iria transferred kana function ya transferred angrowa agriculture ni transferred function kindu kiothe kia agriculture angrowa ni mugunda mugunda ucio ugauka utuike wa county angrowa ni ngari igauka utuike ya county indo ciothe na arutia wira matuike ya county. Munini wa gavana Kinyua Mugo agitugire ruhonge ruu ni undu wa ikinya riu akiuga ngarisho ni ikuhota guteithiriria muno hari kugacirithia uheani wa motungata. Niko ni mauria andu othe mocire ngari cia thirikari maiga micie kana ngaranji na ndironekana gakane kavinda gaku micokia nigu ikorwo iri registered tondu indo cia thirikari ni cia thirikari. Mugo ningi ni orite andu aria magikorwo mari na indo cia kaunti ta nyumba na migunda macicokie kamwira cioetwo kia hinya na matanoirwo makinya ma watho. Twarikia ndeto ya mangarino kwi na maundu ma migunda yocetwo ni andu ya thirikari kwi na maundu ma nyomba ciocetwo ni andu cia thirikari kwi thoko ciocetwo ni andu mundu onthe wocire mugunda wa thirikari na akanyomba onakorwo ni ya ngorova ni tukite kugira nyomba mugunda ucio tondu ucio mugunda to waku ucio mugunda ni wa thirikari. Frida Murage, GCN TV.